Kuringana na murugamiriri wa kiama kia mawakiri gicigo kia Mount Kenya Njoroge Njuguna, waki wa igoti ria kaunti ya Embu ria muigana wa ciringi mirioni 230 warugamirio mwaka umwe muhituku, naguo waki wa igoti ria Runyenjes ria muigana wa ciringi mirioni 90 ukirugama miaka 2 mihituku thutha wa mwene kandarathi kwiyeheria. Ni undu wa kwaga mbeca na approval cia kurikia wira, igoti ria Embu niriakitwo up to 95%, no ritire riahota kurika ni tondu mbeca ni ciathirire na riu ni kurendwo approval ya the 5%. Njoroge augite ni gukoretwo na muhatikano munene magoti-ini maria mari kuo, na kurugama kwa waki wa magoti mau ni kurehete munyamariko kuri aikari ya kaunti iyo aria maretha utungata. Ni tuonete ni gukoretwo na thina ona kuiguo kwa cira wa petition wa governor gutiraiguo igoti-ini ria Embu ni tondu gutiri na space na mahetwo horo iri ona ni horo itari na facilities njega cia kuigua cira ucio uria ura attract andu aingi muno. Njoroge ni oritie mwandikithia munene wa macira Ann Amandi kuhitukia marihi kuri mwene kandarathi gutigirira waki wa magoti maya ni wacokerera. Tukwenda gutumira ndumiriri kuri chief registrar niwe Ann Amandi hamwe na chief justice ona hamwe na the country at large ihote guteithiriria Embu niguo mahote kurikirio igoti riao, niguo ona mwananchi ahote gusavo wega ni magoti. Mwena-ini wake muikariri giti wa ruhonge rwa wonjoria kaunti-ini ya Embu Samuel Kanyi nioritie kamiti ya majaji niyo JSC kuingirira gutigirira waki wa magoti maya meri ni warika na gutuika kiguni kuri muingi. Na gikorwo arega kuhingurwo tondu mwene uria wakaga ndarihitwo, no njuge ni arihwo igoti ni judiciary ni murihe kana national government ni rihe na nigetha igoti riu rituike ria guteithia andu, otherwise ikarĩtwo uguo rituteithagia andu. Aya eri ni maugite magoti maya magirika ni makunyihia muhihinyano na gikiro kinene. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Waweru.